Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Ukienda gucanjamũra arĩa makũhũragĩra thimũ na nyĩmbo cia mũini Grace Mirela citasikiza chimdimu yaku. Andika kodi ici 6388289 wamũkĩre atumia. Nĩguo kwamũkĩra Kenya. Kenya, bũrũri wendetwo nĩ Ngai. Kenya, bũrũri ũrĩ thayũ mũingĩ. Andika kodi ici 6388290 Rwĩmbo Kenya. Kenya, nĩ ya Ngai ũrĩa ũtũraga. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya maguta. Andika kodi ici 6388291 Nĩguo kwamũkĩra ndĩmũitĩrĩrie maguta. Andika kodi ici 6388292 Nĩguo kwamũkĩra ndĩmũririkane. Ndĩmũririkane na Mephibosheti na Mordekai. Andika kodi ici 6388293 Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndoka harĩ we. Andika kodi ici 6388294 Nĩguo kwamũkĩra umaja. Andika kodi ici 6388295 Nĩguo kwamũkĩra Ngai nĩ areka rĩngĩ. Andika kodi ici 6388296 kodi ici citũme ta message kuri 811 wamũkĩre nyĩmbo cia Grace Mirela. Tuonaga andũ arĩa etĩi marĩ na gĩkeno makĩria. Andũ arĩa aganu no kũgacĩra maragacĩra. Niĩ ngwenda mũthikĩrĩria wakwa tũkorwo tũrĩ ngurubu-inĩ ya andũ aya a kerĩ. Aya maragia ndeto cia Mwathani mahoreire. Aya matangĩambĩrĩria kwaria ndeto nyingĩ, matambĩte gwĩciria wega. Haha tũrĩ tũraria tũrĩ ithuiki aca. Tu presence ya Ngai ĩrĩ haha, Ngai arĩ haha hamwe na ithuĩ. Roho wa Ngai arĩ haha hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgĩka, let us guard our tongue. Rekei tũkĩaria maũndũ ma tũkwaria twĩtigĩre Ngai. Tondũ maandĩko marauga arĩa metigĩrĩte Ngai. Andũ arĩa matatigĩrĩte Ngai nĩ maregenyũkaga. Nĩ marĩaga makahũna makaria mũndũ ũrĩa kwenda. Nĩ manyua kĩrĩa makũnyua makanana makaria makwenda. Ngai nĩ athũire mũndũ mwĩtĩi. Ndĩmũririkane na Mephibosheti na Mordekai. Ndĩmũririkane nĩ Ngai mũiguaga. Ndĩmũririkane ngarutwo ndiba. Maandĩko marauga ithuothe nĩ tũitĩrĩirio maguta angĩkorwo nĩ twĩtĩkĩtie Kristo
na tukaumbra Kristo ni mwathani na tugakorwo turi horo-ini uyu wa Ngai ithuothe tureitiririe maguta where you has an anointing na anointing yo uhetwo ri it is not a priestly anointing, it is not a kingly anointing or a tierdary anointing, it is an anointing of itself where tondu gutire mundu ungihota kuruta wira wa Ngai, gutire mundu ungihota kuwerewa kigo kia Ngai, gutire mundu ungihota gwathikira maundu ma Ngai, gutire mundu ungihota gwathikira kanitha kana mwiri wa Kristo atari no hakoyo. Uguo ni wega tulirikanage ati we are all anointed and we can do all things through Christ who strengthen us. No tuhota gwika maundu mothe to tureitiririe maguta. Asante sana mrori wa Sky Cable TV Kenya. Hi uhiki uria wakiambiriria wari mugonda-ini wa Edeni uria Ngai witũ amũmbĩire Adamu mũteithia wake Hawa eni Ngai onake akiendete ndo na nikio agĩkorirwo akĩũmba Adamu na mumuteithĩrĩria Hawa na nikio rakiona muthenya wa umuthi tukite nigetha twari horo wa macama mamisment yani nigetha tukorwo tukiendana o mundu na mundu uri ungi nigetha maundu makorwo mesete sana na makorwo me sawa kabisa na nirakiona umuthi twina Sophie ni agikinyire mitambo-ini na niwe ukontrolaga ngari ya Cama wa Wendo mena mundu gwitwo Bishop gwitwo Kimani mitambo-ini umuthi ni okire nigetha akorwo agitwarithia anatuperekanga na ring yani nigetha andu magikorwo mari na my high jump hindi ciothe rũcinĩ nginya kahwainĩ na mundu gwitwo Sophia twiraga ni handu oro hothe mundu agirire ni kwendanira ni Sophia ugaga ikara mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya nigetha tukorwo tugitwarana wega na maundu mothe makorwo me very good and very nice. Ni wendo na ndema ni wendo utumaga etania nanie tondo Mũrungu na leira ndirano tuturiria mucio ni wendo utumaga mundu etanio na uria ungi na angikorwo ndurahota kuhingia ciĩranĩro iria ciagĩrĩire kiwendo-inĩ kĩu ri ai ndũrĩ sawa ndenda tũgeithie ni mundu gwitwo Bishop. Yes. Bishop umuthi ni wa gutwambiriria. Yes. Mwirori wa Sky Cable TV Kenya uhoro waku ni ndakugeithia muno nyambe umuthi tondu ni ndaheo bathi ya mbere ngucokerie ngatho muno ni undu ni kuri station nyingi na andu aingi me online tha ici no wathura gutwirorera. We don't take that for granted. Ni tukwendete muno na ni tugucokagiria ngatho nginya riria tutoigaga ngoro citu ni ikenaga muno ni gukuona utwiroreire na gukuona ugitwanana na ithuĩ kuria ciuria gu comment gutagia andu ni utukenagia muno na ni tukugagira Ngai akurathime na aguturie muno. Maritwa makwa ni Bishop David Kimani kuma Dandora Terminus kanitha-ini wa Ebenezer Edihore Ministries na urio hau main stage na ni ndakunyita ogeni muno thiini wa show ya umuthi na umuthi ni mweri mweru maundu meru na viva njeru ona maundu-ini maku kibali kieru riu karibu thiini wa Malavla kwaja guthokio horo mweri utukururia to ni mweri wa Malavla kogo karibu ikara hau etandu aingi biu matari kundu kuingi ucea wa indiri ni mweri wa Raf ni gibindi kia Maraf Cama wa Wendo tuthondeke bedroom ucio wagire kanitha urugame bururi uthie na mbere kabisa. Ikara mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya no akĩigua atĩ mweri ũyũ twanjanĩrĩria naguo nĩ ũrĩa wĩragwo nĩ mweri wa pendanao na wa pendanao no nginya wa pendane na nĩkĩo twĩgũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmwĩra ũhoro wa Marafa
tuna Sophie dereva ni ya kwako sasa. Hi andu ashama hello ndamugeithia muno eroreri na thikiriria Sky Cable TV Kenya mwe karibu sana thini wa gibindi giki na tafarire no ya sama wa wendo ungitorora ugo ni urona ni andu maiguite sama tondu ndungiari undu uria utagukenagia riu ithui ni tukenagio muno ni kwendwo ni Jesu twina Bishop Kimani na Rose Praise na nikio twi mugambo mwega na gikeno kiingi ni tondu wa gusamirwo andu mandiko maigaga uria woheirwo maingire niwe wendaga muno tondu ithui ni twendirwo ri nikio gitumaga tumwere uhoro wa kwendana to tuguthie iguru nginya na guku thi tondu maria makoro guku thi matigathi iguru no maria mari iguru ni mokire guku thi uguo turayana ka for example koria gwikikaga iguru jetagwo mutungatiri Sophia Wangari wa Njuguna na ningenaga muno ni tondu gukorwo thiini wa tafarire no nigetha tuteithanie happy new month mweri wa wendo ningenaga muno ni undu andu aria metikiraga Jesu kimweri-ini ta giki aria monaga mumendi kimweri-ini ta giki aria macemanagia na kugia nda tondu ndikigiagwo na mai to turanyua mai ni tondu wa gusamirwo uguo wi karibu sana eta mundu ucio ungi mwire twi haha ni tondu ndi turatiriha uhoro uria twaragia twika nyumba-ini karia na hindi wengi Rose Praise twakine haria riri stage ya mbere tugithio ya keri andu magirirwo gukorwo magika atia nigetha gukorwo kwina kiwendo kiega gitaratigithukania ongi maboekaga rita ria mbere kana maginya stage ya tukarito tukutuku no muthi turenda gukorwo tukihaica mugithi Pastor Kimani ona tuhaice ndege ona tuhaice manisa ni mametagwo riri box macio magutwara gutwara kabisa ugo we karibu sana tukiaririria direct ino nigetha mucio hone ogwithiaga na siasa kana withia na mubira kana withia atia enda kuruta thuri bindi-ini cia mubira makoro magisamirwo thiini wa room ya toro karibu sana asante hari kiuria twari nakio hindi iri ingi na mutumia ucio akoretwo akiuria atiriri ati muthuri wake ri hindi ciothe matwe ni guthie na kuria bedroom nigetha makorwo makiendana arikia koma ndokiraga ringi koguo mutigaga ahangite riu mutumia ucio aroria ati ni ungingwetha kana ni atia ngwika thengi muno ni tondu wa kiuria kiu gutire muthuri ungi mundu ethaga ona thani yaku ri ungimigura mirehe nyumba ihe kona ri tiguti uteaga ona nguo yaku ri ungimigura na wone ndina kuiganira ri tiguti uteaga ithu twetitwo guthondeka twetitwo kuhaririria muthuri ucio ni agirirwo tha ici umukirie kana mutumire link aria ri nigetha aigue no cio ngi wenda igue kiundu giki ni wega kumwita Ngai witu atwendire na wendo wa kurikiriria uguo nake muthuri ri aheirwo ni Ngai wendo tondu mandiko maigaga muthuri enda mutumia waku ona iko ni itaga kimira mwende ona gikorwo ni kionje mwende ona gikorwo ndahotaga undu mwende na ni njugaga atiriri mutungatiri Kimani ungiciara kana konjeri ugeragia nginya kugura tumacini ugeragia nginya kugura tudori uguraga nginya nguo nginya baby walker nigetha make sure kana gaku ni gathie no muthuri waku arithie stage ya mbere ri ndenda guthie stage wengiri ukambia complaints ithuĩ tigute tuteaga thuri na tutimathikinikanagia tutimaikagia rungu rwa riri ni kumahariria tumaharagiriria no cio wendaga atiriri na niguo topic ito ya muthenya wa umuthi uria twagirirwo gwikana thiini wa nyumba ya toro twaima stage ya mbere mundu ucio ni wagirirwo kumwonia onawe ni urabatara ringi no tiagaruruka na kuu na ngorota ndaigire kungorota ta gakurwe nawe wambiririe kunegena akorwo ni ugutiitwo na mwaki ri Gwito wesagi Praise ri twatigaga mwaki tumbikite muhu-ini nigetha tukahota kuhurutira rucio ndukanetigire mwaki waku uthimwo ati tondu mundu ni angorota hutia muiko hutia nderu hutia angikucungare roma mundu gutue na nikamurumire ka wendo mukirio wina mahari
jam mukirio wena masama tiga kumurekereria akome mutumia etekitwo muteithia thini wa ibuku ria Genesis ukirwo we ni woteithagia muthuri ni tondu kwi ungi ukoragwo ringi ni kunoga kana akiiganaga ni stage yo emwe kuiganagio ni gathani kamwe no ngurere ngimendaga cai na baria gatunda na dessert enda gukura muthuri ucio muhariririe muhutie nda hutia mukonyo hutia mundu hutia firo muthatha endo ngidagire ni massage ngiko kiuga kuhutania kuhambatana gwikana massage ogwo wona wa mwiko ogwo ni akumenya atiriri mundu ucio ndanaiganira na ni ndaigeirio haha ngiuga atiriri okorwo ndunaiganira ri nyongerera mundu gwetwo Sulaimani ri ari na gastori kari hona ni tuko na topic iyo matwaranaga mugunda magathi makendanira mugunda magoka baranda-ini magathie nginya nyumba ya toro oguo ri ungikorwo ni uratara mboeka thiini wa haria mukoragwo ri tua nyumba iyo yaku kigongona na ni njui no uige na kindu kingi hau thi kana ugucururukie matirisi miguithie thi garura mwena okorwo ni ucukite ni ukoma ringi wona wamugucururukie na uige matirisi thi na nĩ ndaigĩte ũhoro wa rĩgĩ mũiko nĩ ũhuragwo ũkĩmũhura ndangĩgĩcũnga hĩndĩ ĩyo ekomithĩtio ũguo rĩ we korwo nawe nĩ hĩndĩ ũramũteithia nĩgetha tũthiĩ stage ĩyo ĩngĩ mũtungatĩri nĩ ndĩramenya nĩ ũgũthiĩ na mbere no nĩ kwenda kwaria ũhoro wa ngari iria ikwamaga karĩma-inĩ kana iria ciagaga betiri ciĩtagĩrio mũndũ ũngĩ oke ajamstart kana agetherwo nyanake ciena hinya na tondu we ukire na kimwaki bado ri tondu we ukire na gicama ri ndumuteithie hutia ngingo hutia kiero ya maguru makinya mundu ucio kirari ere ni ndirakinya stage tondu ti wega guthie mukoro nyue murathie ndereba ni arugire tondu wetagwo Benny Hinn kamuthaka getagwo ka Benny tiga gwitikira gutigwo mwire na mundu rume gutire kindu kimukenagia ta kuiguo naye ni ugubataraga au ukiraga riu muiko ukoragwo we sana nginya wa muthongota uria ukoragwo wa hindi ya pirau hindi oguo muthuri ucio agiriwo kumuteithia na njira ngurani murehere mai ni ndaigite hindi wengi ni wega ukoragwo na kindu ta juice na kuu thiini ugakimukundia ukamatiga gukoma ona mwana waku riri arenda kuongari na ni urenda ari irio ri ba kuhitha nyondo ukorwo na tactics tuingi thiini wa nyumba iyo ya toro nigetha uhote guteithia muthuri waku nigetha uhote gwiteithia tondu tutirenda gukorwo na gukorwo na andu angi amakara angare marota gatakataka tutikwenda muthuri witu ningi agacamirwo rucini athie nake agika maundu mangi bathi-ini rekei tuharaniririe thiini wa nyumba ya toro rekei tuiguanire rekei tutige gucambania nire maundu mega magutuma arahuke ona ihuo ngienda ricangarare ri guitagiriria tumai muhambate ona enda kuhambata na rurimi egukorwo ari o sawa na ni ugukorwo wina kihiko githaka no wona warakara wona watukuyana wona wambia gucambia muthuri waku kana mutumia waku au hatikorwo na sama gikoragwo gitimo etagwo ndimo ya wendo yes wow mutungatĩri koraigua kuongerera ona ndiraigua aragia riu maundu maria mothe ngoragwo ngienda kwaria tiriri toka ewe mwira ya Sky Cable TV kiundu kiu nikio nguiguaga ta ingirera akieria tondu autagio haria ho mutungati ndari itheru kwanja ya andu arikiriria ati warurumia na moko yale makururuma ri rurumia na rulimi au ne gitwe kioro kiuria kiuma mundu uyu thiaga akambataga ni makambere akinya haya rugongo ri ndeikuruka ndecoka riu horo gathirira nginya wakuria kumite ndecoka mundu ucio ri hindi ndioririe atiriri and this is the question haria ni ngienda kwambia my conversation in addition no ria mutungati iga to ni gondo wa bata muno makiria muno na niga maundu maingi maria ngwenda kuga uri ngiongerera ni atiriri despite the war ucio we mwene binafsi wana fero maundu maingi no kaiguo kira
hana ndingĩagerire korwo nĩ ndoi ona ndingĩekire ĩkana ũgakira ũguo kaigua ndũrĩ ũndũ ũrenda we rĩu we tiga ũcio ũngĩ we ũkaigua ndũrĩ ũndũ ũregagwĩte nĩkĩ wĩyeherere kana nĩ atĩa wĩĩkaga wĩpanishaga na njĩra ĩrĩkũ you see na wendo mũnene rĩ woya mwĩrĩ ũcio ũgathiĩ ũkaurũkia nginya mawĩra marĩa megũgweteire makamba maikara kĩ koguo rĩ nĩ Biblia yugĩte twende mũndũ ũcio ũngĩ ta ũrĩa twendete tũngĩtongorio nĩ ũguo no tuone atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tondũ ndũngĩkĩrĩa irio wĩrorere wĩ sawa kana ũtarĩ mũhũnu na wĩ sawa ũngĩmũteithia atĩa gũthiĩ na mbere na gathabarĩ kau all mechanisms kana maũndũ marĩa mothe mangĩtũma kĩrori gĩkĩ kĩrurume rĩ tondũ nĩ mũgĩthire mwakinya kũndũ na nĩ gatagatĩ ka mũtitũ bara ona mũtikinyĩte nuthu na gũtirĩ na andũ angĩ no inyuĩ mũrĩ erĩ atĩ nĩ mũgwĩta andũ angĩ mamũtindĩkithie na ndereba nĩ agĩkoma kĩrori kĩya nĩ akoma rĩu erĩ nĩ wĩke ũrĩa wothe ũngĩka nĩgetha ũkĩre ngari ĩrurume ndereba ũkĩre nĩgetha mũthiĩ mũkinya kũrĩa mũgwĩkaga mũgũthiaga no rĩu kũ give up na ndĩ ndoririe atĩrĩrĩ hihi maũndũ marĩa ta rĩu tũngĩoya tũkĩruga mboga tokuo rĩ cumbĩ ũthire tuge atĩrĩrĩ tondũ cumbĩ nĩ wathira rĩ ingredients no imwe woe macani na rũiko ũcoke woe cukari uge ona ici no icamie okay thabarĩ ĩyo nĩ ya gũteithia kana nĩ ya gũthũkia nĩkĩ naho cirĩagwo rĩu ũguo noguo thabarĩ gothe kana maũndũ mothe ũngĩka rĩ intention yume ĩrĩkũ ĩyo nĩyo ĩngĩ lead to anja ĩrĩa ũrenda koguo no nyende mũndũ tondũ haha tũrarĩria both parties party ĩmwe no ĩremwo niĩ ndanona reke njuge tiga arũme anake aitũ ndanagĩa na case nginya kanitha-inĩ ya atumia na example gwenda kũheana no ndikũheana ĩyo ũgakora mũndũ we mwene nĩ akwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ nyendaga na ngaigua hakiri ciĩ sawa no mũndũ ũcio rĩ ndahĩtĩirie no niĩ nginya nĩ njũĩ nĩ ndĩmũherithagia tondũ okaga kũnjĩra niĩ ngamũhe itũmi na mũndũ ũcio akũria ũngĩka atĩa actually mũndũ ũrĩa hĩndĩ ndoigĩte andũ angĩ mũndũ angĩhingĩrwo gũkũ thĩinĩ rĩ na andũ angĩ moime nja rĩ we ndangĩhota gwĩteithia no gũkire kĩndũ gĩtagwo external force koguo tigaga kũmũria nĩkĩ ũtehũraga we otahana arũme arĩa angĩ hau rĩ no we tuire ũmũteithie na njĩra icio ndoiga iria ciothe igũtũma rĩrĩ kĩrori gĩkĩ kĩrurume kana ũrĩkama maguta na kanua ũgucie kabaibũ-inĩ keho comore ũgucie maguta ũgucie wagusagio kĩrori neni kana maragwo kamũbaibũ wĩ andũ ũyũ wa ngari tareke kwĩraga maũndũ maya he kabaibũ keho gacamoragwo kagusagio nĩ ndereba gakagucio magaitwo thĩ gakonectwo karuruma kana nĩguo gwĩka kana nĩguo thiĩ thutha ũgerie gũtindĩka kĩrori kĩu no all means ũtigĩrĩre kĩrori kĩu nĩ kĩaruruma mũndũ tũraria ũhoro wake naranyita ũgĩkua rĩu mũndũ ũyũ wakinya hau rĩ maũndũ marĩa mothe ũngĩka rĩ reke merekerere kũndũ kũmwe atĩ nĩ kũmũhe mekũmũhe moral nĩ kũmũhe mekũmũhe mood kĩu gĩkũgwĩte nĩ gĩokĩra tondũ mũndũrũme to no wega njugĩre haha rĩ ndĩramnyita ũrĩa we arauga atĩa ti atĩ rori nĩ kũremererwo ĩnemerere indakomire toro ũrĩa nĩwe watigwo yes ahanithĩtio tondũ rori ĩno yaita mahiga rĩ itiho ndĩrakwĩra atĩrĩ inde yabatarania gũthiĩ na mbere so haha yakwamĩra rĩ means iria ciothe ingĩmĩkwamũra na itirĩ na mũthuri ũyũ kana yes itirĩ na kĩrori gĩkĩ nĩ mũtumia apply all mechanisms na no gũtũkũraga no ndoigĩte no na arĩa ndoigĩte atĩrĩrĩ githete kwanaga ũguo atigĩrĩre ũyũ rĩ ona kĩrori gĩkwamĩte ndakĩrĩ toro hau ũguo ambie rĩu kwĩhiũria na gũthiũrũrũka ũrĩa tũigaga gĩkĩrĩ toro hatirĩ thĩna ona ndoiga wathiĩ kũhĩtũkĩra ũguo irio cia mwana no iregeria hau rĩu nĩwona maũndũ maya ũũ maya mararahũra kĩrori kĩu KSV sasa marambatia kwambatia ũiro
Akahanaga vi. Karoga gia ĩrĩa ndakwĩra ĩrekirwo hamwe na maguta. Ikaroga. Igũrũ gũtirĩ break no kĩbara twende kabisa. Yes. Mũrũthi wa Juda. Thank you mũno mũrori wa Sky Cable TV Kenya. Ndĩrona mũndũ wetũ Alice Mwangi. Aris Mwangi arauga in from Kerogoya town. Gaikura, God bless you. Kerogoya well represented. Kerogoya mũndũ gwetũ Aris. Peter Kimani mitambo-inĩ sana. Aratiuga ndĩmũgeithĩrie Bishop na ndĩmũgeithĩrie mũndũ gwetũ Sophie. Tumesalimika. Wow, twageithĩka. Na ndakiona mũndũ wetũ Felista Musebi arauga ndani sana na nimewasalimia na sisi tumesalimika. Thank you girlfriend. Mũndũ wetũ Jane Jeshi arauga ndani sana na Igaikura, God bless you. Na ndagagocio. Jane nĩ thengio. Wage video. Damse mwarĩ wa Ndũng'ũ arauga ni sana. Geithĩke. Aratheka nĩ ũrĩa mũtigatĩrĩte kwa pio ona kana yũbatara kũgucia kabaibũ karĩa ũgucie biũ. Sky Karisa arauga mitambo-inĩ sana na nĩ agĩtwĩtĩra mũndũ wetũ Patrick Jehia na Igaikũra, God bless you. Mũndũ gwĩtwo Damse no gũtheka atheka. Na njĩra ciothe ũkahĩtũka ũguo ũgatua hau metha ũkaigĩra irio cia mwana ũkoima ũguo ukamũikia ũguo alafu ũgacoka mũnyonyi wa mwana ũkainamĩrĩra ũrute kĩndũ harĩa ũguo metha-inĩ rungu ũguo rĩu maũndũ maya mothe rĩ ndĩrakwĩra kĩũmbũkaga. Pastor Jack mitambo-inĩ sana Gaikũra, God bless you. Ũyũ mweri-inĩ wa love andũ nĩ mendane biũ na mũndũ ũragĩtwo mũhunjia arauga Rose salimia hao wachungaji, mmesalimio. Tumesalimika sana. Thank you, mmesalimiwa sana. Mũndũ ũragĩtwo Muriuki wa Kamae ako ndani ya mitambo Gaikũra, God bless you. Ekonda kwenda guiki yangikonda kwenda gukirio niho rĩu ndĩroiga kirori nĩ no kĩngathie maũndũ macio rĩ mũtungatĩri twa nĩ egũtwĩra rĩ atwĩrĩte nĩwona maũndũ mau timo mabangagwo atĩ tũkwambia haha tũthiũ mũnaifanya complicated rĩ not complicated ona ũngĩkĩhiũkĩra rĩrĩ mũndũ ũyũ kwanja mũndũ ũkomete biũ nĩ wega ũngĩtaima ũguo ũgĩthiĩ kũhĩtũkĩra rĩ he kĩndũ ngwethaga na nĩ kĩaga he kĩndũ ngwethagĩra rĩtwa kĩaga gĩoka nĩ ngũkwĩra. Dansa arauga atĩ mũng'orotere ũngĩ mang'orotaga hĩndĩ ĩyo marĩ maita mahiga rĩ atĩ mũng'orotere ũcio wa ũngai mũng'orotere ũcio nĩ wa ũngai na nĩkĩo nĩgetha atige ona mwana waku angĩng'orota ũru rĩ ndĩ ndũmũthondekagĩra gapiro kana ũkamũthondeka akome wega ona mũthuri ũcio ndũtige kũmũrekereria nĩgetha nawe agũteithie nawe ng'orotere tondũ ithuĩ no tũng'orotaga rĩ ni kazi kwako ng'orota. Harĩ mũndũ ũreĩta Smart Lady na Cool Grace auga haya arĩa matarĩ marakomenti mwena ũrĩkũ gũkũ gwa Sky wa madogi nĩ aramethera andũ magui nĩ aramethera andũ gũkomborithia na ndaigire kwanja waku nĩ ũtarĩ magego tĩũkũheo bure we wĩ nake nĩethe mũndũ wakwa Smart Lady na Kuru arauga ũhoro ũcio nĩ mũthaka mũno na Igaikũra, God bless you. Margaret Kimaro arauga tuned in sana ũcio nĩ pastor wakwa mdogo ũrĩa mũnini. Wow, Margaret Kimaro arĩ mitambo-inĩ sana arakiuga mwĩca. Eliud Kimani Baba Shiro arauga hiyo show iko sawa sana na arakiuga basi tuendelee na hiyo mtandao. Thank you. Aragĩtwa Wambui Wambosa arauga mitambo-inĩ sana na ĩkwĩra twĩ ndani ya mitambo hau ha mũiko hena masafi bado yako ikura hau hena ona maguta ũngĩgũra freezer ũngĩgũra mũiko freezer ũngĩgũra maguta maya ma mũtũngi rĩ na wĩna mũiko rĩ na nĩ ũrona mũgũthiũrũkia ngunĩko rĩ akĩrĩ o mũiko ũcio ũhũthagĩra mũiko ũhũthĩkaga maũndũ-inĩ maingĩ na nĩ tũrĩ maria. Teresia Wairimu arauga well represented gũkũ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable na Margaret Kimaro arĩ o mĩtambo-inĩ nyaikare o hau nginya tũrĩkie ndũkaumĩre mĩtambo-inĩ
Amudeto tata Monica wa Gitengera de ingira. Karibu sana arauga Kitengera well represented. Na agakiuga show iko juu sana arauga huyo kai muigwe ndeto ala. Tuko hapa. Arĩa mitambo ile ya Sky Cable TV Kenya moderator Wambo Sareo mitambo ile. God bless you Patrick Jehia wa GP. Kabisa. Arauga Remuru well represented. Hallelujah. Kabisa. Arĩ mitambo ile ya Sky Cable TV Kenya. Ferista Musebi arauga a blessed topic. Ngai kwĩra God bless you. Twaranĩrie nyũmba-inĩ ya toro. Kũu nĩkuo tũratũmwo twaranĩrie. Mso wa Gacocho mitambo-inĩ sana. Moderator wa Irimũ arauga Bishop tiga itherũ we. Ũtũkenetie gũtũkenia. Ategea papa. Eka hapo kwa mitandao ate ngari irurumio. Hau nĩho. Na gia. Na tigia tu. Na kĩrĩa gĩothe kĩngĩmĩrurumia. Kana nĩ kũmĩikia ũguo nĩ ũrona nginya aya arũme mathiaga na thutha makamĩnyita ũguo makamĩtindĩka rĩu na thutha ti na mbere na njĩra ciothe nginya ruru yare mothika baibũ-inĩ ũkame wĩke atĩ he kĩũria gĩkũrĩtie na ndikwendaga kĩo mitambo-inĩ sana Ireri Makena ini sana mũndũ wetwo Mary size ini sana Mso wa Gacocho ndio kũrĩtie kĩũria kĩu he kĩũria gĩkũrĩtie mitambo-inĩ sana na gakũrĩtie atĩ ngĩgeria kũrumio yes hau nĩho ndĩ ngari ĩno yarema kũruruma he handũ ndĩrenda tondũ mũno iria iremaga rĩ ti cia mũrĩmo ũcio ũrĩa wa bara nĩ cia mũrĩmo ũrĩkũ nĩ cia mũrĩmo wa mwena wa mũrĩmo wa Irori nĩ rĩu tũrathiĩ kahora maũndũ maya ti na ihenya ti cia mũrĩmo ũrĩa maanisha ũguo nĩguo aramaanisha ngari iria iremaga rĩ ti to fix na ti to nĩ marori basi rĩu marori rĩ ndĩrenda nyambe nĩ clarify rĩngĩ atĩ ndereba na kĩrori rĩngĩ no akorwo atwarithirie noga no waigua gĩatwarithio nakĩo kĩrori gĩkĩ rĩ gĩagĩkwama kamakaha nĩho mũndũ gwĩtwo makangakuagĩrwo na nĩkĩo akoragwo ho tondũ rĩu nĩ gĩagĩkwama rĩ ndĩroiga hũthĩre methodi ciothe nginya gũtindĩka gũkĩgarũrania kũgeria gũgĩikia maũndũ macio mothe atigĩrĩre kĩrori kĩu nĩ gĩathiĩ koguo no wega njokerere ngĩarĩa ndĩrenda manyitane atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ rĩ ndaciona kana mũtumia rĩ ngiuge ũguo rĩ ndũĩ ti mũbango ũngĩbanga ũthiĩ ũguo ta rĩu ngũkaga gũkũ tuge nguma na Osops njikare hau stage na ndikinyĩte gũkũ kũngĩaga mũndũ kũndeithia kũngĩkĩra hau na kĩrĩa ngũkaga gwĩka gũkũ kĩage so nĩ harabatara rĩu mũndũ ũcio ũngĩ na nĩkĩo marĩ erĩ na nĩgetha ũmenye kanyũmba kau nĩ kega rĩ gũtikorwo nginya wa gatatũ no ngĩgerio mwĩte nginya we nĩ wathama ũhoro-inĩ ũcio ndũrĩ kuo koguo rĩu nĩwe nake na ũrĩa ũkũremerwo ateithio ũcio ũngĩ nginya makinyĩre kũndũ kũrĩa arabu nĩ akoragwo na rĩrĩ ngĩongerera ũhoro ũcio mũtungatĩri araiga ũhoro waguo thĩinĩ wa kĩhiko nĩ mwagĩrĩirwo kũmenya wona mwakinya stage yo nĩ tauma na mwana kana nĩ gĩthomo gũtongoragia no nginya mũkorwo mwĩ ngwatanĩro ndũngĩthiĩ handũ mũgũthiaga stage ũtige mwana ndũngĩthiĩ handũ ũgũthiaga stage ũgũthiaga kũgũra in fact ona change ndũngĩtiga bathi-inĩ ũguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa gwathiĩ gwahana ta gwathũka rĩ we wĩ mũtumia na we wĩ mũthuri onakorwo nĩ wĩrigĩtwo nĩ wega kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mwĩ hamwe ũngĩrora arũme aingĩ na mũtungatĩri akĩrĩ haha marĩkia gũita mahiga no kũgwa magũaga makambia kũng'orota no we wĩ hau rĩ wagĩrĩirwo kũmuonia twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe nĩ wega gũkorwo mwĩ together hĩmbagĩria mũndũ ũcio muonie nĩ ũmwendete muonie ndanarega gwĩka ũguo tondũ nĩ mũũru andũ angĩ Rose Praise ona makoragwo marĩ arwaru andũ angĩ makoragwo mena thĩna wa mbaru koguo no wega kũmenya mũndũ ũcio thĩna ũrĩa naguo ũguo mahinda marĩa mwakinya stage ĩmwe rĩ mũgakorwo mwĩ together mũgĩthiĩ gũkĩra mũgakoragwo mũkĩaranĩria na ti kwaranĩria gwa bunjo twaigire haha tũkiuga atĩrĩrĩ rũgendo rũrũ rĩ ti gũbangĩrwo rũbangagĩrwo ũngĩenda rũthiĩ rũthĩrĩrĩkĩte nginya ũtukũ ĩhane kesha nĩ ũrĩa mũkũharanĩrĩria nĩ ũrĩa mũkũiga nyũmba ĩyo nĩ ũrĩa mũkũmĩplani no ti ũrekererie kĩrori atĩ no kĩo kĩrĩ gĩtindo hau kĩrori
giakwa mari gethagirwo njira na njira yo kiretherwo ri himberia mundu tha ya kiharo korwe na kihaya tha ya mutu okorwo ndari kindu muonie ni uramwenda muonie ndarikitie wira tondu mwene kirorithagia ati tondu giakwa mari giteo na kou riu ati tukoraga irori ciina kou uguo kana miko ya ngima Kasemanagia ati tondu na heithia ngima riu ina guku para tutitegia ine no ndegia komana ni kieru aria ithe witu reke itumenyerere miko menyerere irori ukimenya atiriri wira nduthiraga niguo nduthiraga uyu wira ni wa hinde ciothe na nikio he mundu woriti atiriri kana sandiri andu no makorwo megikeno ikino giki ni kia hinde ciothe na nikio tuga mutumia wetagwa Susan ri aigire atiriri kundu guothe riko mathie bafu mathie bathine na tiku megari ne yao na tiku gatinde yore no undu umwe mareka mutikamukuage uru ni maundu maigi uguo ndirakwira makuharanire na mukinyana murathire agakorwo mwisana so togetherness ndukonagi ucio ngimatharau muonio nae ni uramufatara muonio ni uramunidi mwire I need you no andu menaga arume matinde makiuga I need you kwa mundu ume aturaigaga ri aita mahiga ri kana onoria mai kana aita sewage okone ki exhaust ari kwa mwaweki ake exhaust ke kuko we mwata wakwa ni wagirirwo gukorwo ke initiate tondu urenda gukena arafu ri ni wega thini nona rori aita mahigo kirori kiria kionoragio ndereba akoragwo wagiriro ni gukorwo ugakorwo wiho ona we ukaroraga Rose Praiser ona tagucangiria andu aingi memenyiririe hindi niguo mahingite iguo maruta ngoma niguo maigari mashanda rimakuria hingoria maitho wega rora mundu ucio mwira haya ona iwona mundu ucio ni ukumuhe thina no ngikorwo we ni hindi uraria rekiangia itaka mahiga macio we tucokere mangi mundu ucio atakikenda gucokera Rose Praiser mundu arora ukarora mundu ucio ri ri haita mahiga ri kirori kihana atia injini neraruma ena handu harang'otha mahiga matigara kirori iguru we niwe wagirirwo kumenya tiga kuhinga maitho tiga kuhinga kanua tiga kuhinga maniuru macio mothe ni component ya sama wa wendo kabisa mama hinde kirori ke iguru ri githingithie nigetha mahiga maria mahataga ri mutugetiri tondu ni igari no yatuge atiriri effort ya haha mahiga maraitirwo ri nginya no ritike rimwe na kiguo ezi nona kire gia kwing'aura uguo kiai king'aura gikaito rimwe once kwi undu kingita either kimaikio rimwe kwage mutaratara kana kiguithie maiga maigana na gicoke uguo kiuma riu kurarigana riri na ground nona ground iriana andu aria matengeraga mahingũrie maitho andu aria matengeraga matihotanaga ni undu ati ona ringi ni gukotegekaga ni undu ni moigiriirio muno Kamau na mahũra makofi riu nagena riu maiguaga I must deliver mana na ngojwa sawa riu kwenderea kwĩrĩria gũthira nĩguo inegena rĩingagĩra biũ na tũmũndũ tũngĩ ũtamenyaga tuma gũtũka haha mwena-inĩ gũgũteithia na tũtigũteng'eraga nawe just to give you morale flexible rĩu andũ aya itũ aigana marĩtue kuona rio waigite maitho aingire maitho araiga makuri aingire ũguo na aikwĩra njũraga rĩu mundu aioragwo ni oragwo aikara ũguo rĩu atitekuo nĩ gũgũbatara another method Sophie on point. Thank you. Moderator Teresa ni moderator of Stephen Disho arauga in point sana. Moderator Teresa ili arauga Bishop ukosoje sana. Muthoko muiru wa hidai arauga na watu akubushwe kupagusa mwiko baada ya kupakua chakula kila wakati mwanaume apaguse sahani so that she can feel that touch. Mwire mutwarĩtie ũhoro ũcio acokerere Stephen ndakuna mitambo-inĩ ya Sky Cable TV mũndũ ũretwo ati mwanaume akifika kinago anasahau mwanamke yuko Naivasha still going
we no guthia arathie na atigire mundu Naivasha ĩyo nĩ ũkũmutĩrĩria nĩ ndĩrona mũndũ rauga Samoa Wendo stylist muko ndani sana na ikakwĩra kabisa muthungu nĩ ndakuona nĩ wakinya Bernard Mwaura urauga ngeithĩria Bishop sana mũndũ retwo Chiro nĩ ndakuona we mĩtambo-inĩ sana Bishop Ericha nĩ ndakuona we mĩtambo-inĩ sana mwana mwende nĩ ndakuona Dawana mĩtambo-inĩ wala mĩtambo-inĩ ũyũ Dawana gũkũ nĩ ndakuona na harĩ mũndũ ũgwĩtwo Baba Chiro nĩ akũrĩtie kĩũria gĩkũrĩtio Irene Makena nĩ ndakuona we mĩtambo-inĩ sana Felista bado nĩ ndakuona ũrĩa mĩtambo-inĩ sana mundu gwitwo Eliud Kimani ni akũrĩtie kĩũria nĩ ũrakĩona hau Pastor Sophie unaziona asa diraki mimi tusome zina eti kwa itha na yuma nĩ irora tondũ twĩ live nĩ tondũ ĩraingĩra mũno nĩ akũrĩtie kĩũria na akagĩkenera akũrĩtie atĩrĩrĩ atĩ yangĩkorwo ĩrakwamĩra gũkũ lori ĩyo no ĩkũngĩ ndĩkwamaga yes iyo na hano tũgũcokia atĩ ngĩkorwo yakwamĩra gũkũ nĩ kuo yakwamĩra no yathi kũndũ kũngĩ ndĩkwamaga na nĩ rori twaria nĩ tũracokia mũtungata-inĩ ũkwambia kana nĩ ngwambia karibu njokie thaa ici okay ũngĩrora kĩrori kĩrakwamĩra haria kiranjiriria no gĩ barabara-inĩ ona kĩngĩ divide gĩthiĩ njĩra-inĩ ya corrugation gĩtingĩkwama hena thĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ngoro-inĩ gĩtira value gĩtirahe kĩ respect gĩtirona tarĩ kĩndũ kĩega haha no gĩathi na kũu kũngĩ-rĩ onokorwo nĩ corrugation onokorwo nĩ maĩ-inĩ onokorwo nĩ mahiga-inĩ gĩkaigua gĩ sawa na rĩngĩ kĩrori no gĩkwame kĩrĩ haha na kĩa gũkwama gĩkũrĩa nĩ rĩrĩ nĩ gũkorwo gĩtiraharĩrio wega mũndũ nĩ anunire mũndũ ona ndarakenerera mũndũ ona nĩ anogire ona kanyũmba kau gatigathaka arũme kwanza ũngĩenda kĩrori gĩkorwo gĩtirĩ ona gĩtingĩruruma ona kĩha magutarĩ nĩ hau ũguo hahana atĩa ũguo o hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme kana kĩrori kĩu kana mũndũrũme gwake mũciĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩ-own no andũ angĩ-rĩ arũme aingĩ mendete indo njerũ barabara ĩno githĩ ona toĩ tũkinyie Gĩtuamba agatuĩkanĩria yo na barabara-inĩ ĩyo akaiga ĩyo na kĩrĩo njega gũkũ kawa-inĩ-rĩ akĩrĩ kuo kwega nĩ tũrona maũndũ mega own your wife own what she has okorwo ena thĩna mũteithie tiga gũthiĩ corrugation-inĩ tiga gũthiĩ kwambũrithia ngari yaku mahiga tiga gũthiĩ kũmĩrutithia number plate own tua kĩndũ gĩaku nĩkĩo kĩega o torĩa wonaga mũtumia ona ena nguo njerũ kana ena hairstyle njerũ no athiĩ handũ hangĩ akona ĩyo ĩngĩ nĩ tayo njega rekei mũndũ own kĩrĩa arĩ nakĩo ũguo ũngĩona kĩrori kĩrawega gũkũra hana harĩa nĩ gĩkũrire-rĩ harĩa nĩho kĩrenda mũno harĩa nĩho kĩratamani mũno kana hagĩkorwo hena mwĩtĩto nĩ hega mũno na nĩ njugaga kaingĩ ngera atumia ũngĩthiĩ tũnyũmba-inĩ twa andũ angĩ ona tũkuo twao matianĩkaga handũ hanene manĩkaga strategically harĩa marona nĩgetha mũgerie igĩrakora nĩ kega nĩ ka white nĩ kega nĩ ga pink ta nguo ĩno ya mũhunjia nĩ kega nĩ gathake na yellow ta ĩno ũndũ ũcio nĩ ũkenagia mũndũrũme ona kĩrori kĩendaga mũthuri ũyũ nĩ egũtwĩra mũhunjia nĩ egũtwĩra kĩrori gĩtiendaga rami atĩ ĩno nĩ rũrĩmĩ kĩrori kĩendaga kũrĩa kwĩna mĩtũmbe kwanza kĩrori ũngĩkĩra hau wezi hau nĩho kĩhotaga mũno kĩrori kĩngĩregwo kĩroto tigũkomborithia nĩguo kĩharagĩrĩria mũno gĩkambia kiuga ona warwa number plate tigana number plate kĩrori gũtirĩ handũ gĩtangĩkinya ũguo areharĩrĩria na kũu-rĩ wĩharĩrĩrie haha na nĩ ũgũteithĩka na ũteithio ũcio niĩ ngwenda ũhoro ũcio kwanja rĩu ũcio no twarie mathaa mangĩ merĩ tondũ mũtungatĩri nĩ aria mabiũ na kĩndũ kĩrĩa kĩangenia nake nĩ rĩrĩ arĩrĩria mĩena yerĩ oiga no gũkorwo kwĩna mathĩna meho magirĩtie acoka oiga no gũkorwo kũu arĩrĩ
kuu ari tha icio nikuo kwina thina na kuu kungi ni kwega no nyende kwariria challenge imwe tukoretwo nayo in our society today ta muhunjia tondu ni roka kanitha-ini muno na ni njui wona ndoigo ni mukunjira niguo airetu aya mahikagio ri mundu akihikio eroraga na nginya mwena akiheka nyamu arutaga bagi akihaka haka ono kagwa ko ikikaraga agathii cine gethondeka miromo reke mundu ucio ahike uguo oimire mugunda ri kana uguo oimire kambuni na kiaburoni ri niguo karuga niguo auma hau athie kuthondeka uriri ona ringi nikio kinyamu kiu ariuka nakio kana age no age guthie nginya bafu acoke eigirira hau arona na guku muthurwa wathi gukwiria agathie biu korwo kwena bathi ngina kuwa ngithie biu aturukie shiwari he kundu kungi mundu wa ucio tondu tariu thina uria twinaguo munene gwokire social platforms na tha ici ndukahenio ati ni atumia maracogothoiki uraingira inbox ugakora message tofauti including mine te hi babe sasa ti mundu uri wona ti mundu uyu ugikorwo wina my diva ri ugithie kuu ri ugakora uguo mutungatiri utwiraga just welcoming note ati gwaku ceragirwo karingaringa mutumia aroria urire no oka aoigua ni weri ahingura ari ndanda kumenya uria hana chwa agathii urire irio thi wirutire kabati we uguo riu ona ungikona mudi wana kungiruta ku na ndukiguragwo so nie ndirogire atiriri hindi ingi tukiaria haha aikorwo tukwenda guturia kiundu giki ni tutue kurania kwa muthenya na ndagika nengi tariu ni umuthi gukiandikire Diana maita ta matatu ndi mwendete ona riu ngirora thimu yakwa ndamwandikira uri tondu horo cio ri kurania nikuo mathabu matonganiriria equals ri niguo turi ona anja hwaini no ndungigiuka umwire okay kuja equals 5 equals 5 to niki ukoria renda ki urenda gutwa nduranyita uguo no muhaka ndaiko ni tukwenda muthuri na tareke akwire one thing to win that husband ona remeragwo ni mobanite kana atia be romantic be the best kiwathia wetha na kuuja ri muhe to the best tondu nie ni nyonete wiki na simu ya atumia itu na nikio ndakwira we no defect no tumere ri mathaa meri essence kana siria tari akauga ithe ndironi ateragwo ni ndetwo ni ndigucoka kumwe who is losing it is us nona so it is good na amenyo kirusi na igwe njira atumia ukurus wina nginya twana kou na ona ngithio na wikaria ri tutikona biological fafo so twinabatara meci no thondekwo ndugike best kiwonaga ri ona nako he athuri angi aganu muno their nature ni aganu yote ni kindu magaga muthuri uyu ri egukuria after guthie munyite ri akane na kwirire biu wenda nginya cone tiri na ehete nginya na Bible ndagaca thiko ici ya gatatu utio kuri ucio kana kuri ungi muturuni atiriri athuri ana mangitikire kuikia atumia ri kana tatu riu mahikagia cio na makamatiga magathi gwetha tondu niyo mataiganagira we wakugua hana ri uguo niguo riu ku deal nake kuringana na uria ahana all the same no ni discourage kabisa kiu uthia gwetha ri no ukione gwaku he kaundu kario na mutungatie atumia matoi tareke nyambe ndige kwariria horo wa bara ya kugerera nigetha tukinye haria ri kugiana ati we uka thie haria ugathi uguo tari kabisi kiaigwo hau riu mundu no giciko kakari we are not interested in that how ana mundu ndagikara ndaka 10 hedaga kamugiano fulani no ni kamugiano kega ni dreda ni ugwa ana rege ukathi kahenya kanini ukenyerio that brings now the mood no ana riu nakuona kuria bururi uri ungi turagithie wa Jamaica ri ndukireke ukorwo na ithuki mahiga at least twagera hau tukaigwa ni twaruga guo tengeneza hizo barabara zikuwe rafu zikuwe na bump nyingi at least todo thimu ino ri ndemenyithete gwo ndimerometie ri ni wise ona gutonyea ni go strain
gukira handu riu ona nduramenya kai hathini kadiriho it is playing real in frani bara icio ni ithondekwo undu ikunyita ngari icio wega he ngari nona ngari ndito iragwo ni rumitie thi wega atumia ni mathondeke barabara icio na kuria bururi uri ungi na kuria murima wa mboi wa mboco wa mboi mathondeke ikosi ya na dance atata Monica na cio on that point no wega kumenya irori cikoragwo citaiganaine ni kuri kia maguru 10 ni kiri kia maguru matandatu na ni kuri na gakanta na ni kuri ona gaka gatwara muhunjia soda ri no karori tondu akona na kanyamu hatha gakuite soda kana iria kana migate uguo munyitire wa irori icio ciothe ri uguo mutungatiri araiga ri ni urabatarania na nikio njugire atiriri twagirwo korwo twi together ni tondu ora tukugite horo wa guthitura ona korwo ni karori ga soda karabatarania kaigwo ha na geguthitukirwo ha uguo gutira makania kana ni kanini kana ni kanoru kana ni karaihu karori kau torari horo wako tutirari horo wa muiko kana ni mukuhi kana ni mwayu kana ni mwaramu no gukoroga irio na itweke cia gweka cia kuhia ndara ri ni haria kaigereirwo urorona gatukutuku ona gonge kaiga andu kari maiguru no geguthie ona giki kia mahiga kinene kia magutari no geguthie uguo ri andu matie kunyararana o haria mundu arikinya ri we mwirage ni ndakena tondu mundu agicagurira ri mugikoigire ndirigo ndirigorwe uguo korwo acagurire gatukutuku iganagira okorwo kamuiko agakamboga no korwo acagurire ciothe kaina na ndugutire complain na gutire kura na gutire kunyarara unyite mundu waku uguo no mwende uguo umuhoere uguo onako urithiaga na itagwo atia ino ya gwika gutandu a Nigeria ugakorwo ukiko ni uria wigure ruga ni muiko wa pilau uyo ugakorwo ukiiganira na Ngai no ari guteithagia uguo nigetha tuherie kinyararano Rose Praise mundu retwo Moses Wambogo ni ndakuona hai mitambo-ini sana arauga direct ina cama muno ndeto cia wendo ci sawa Jemo Mariama arauga good teaching na igagikura Jemo Mariama is my agitaga auntie aya koguo uraweria nginya ndiamweheria biũ tondũ nĩ mũthuri haya ona ati haya ona ngeinuka no nginya otinde okimwira Diana wako ndimwendete tamsinishogotheka kabisa ni twenda na itwainuka na nginya atinde akimwira nĩ ndete mitambo-ini dance rĩu araigua higa guthia gatira niarona nĩ kwega ni wa keyboard arauga Kim nere mokaro cio kigoco Dollard ageithike muno ekuria keno kabati oigao ageithia riu twi sky na ageithania keno ndikugeithanirie Dollard ageithike ekuria keno kabati Kim wa keyboard ni arĩa maroka rucio mundu uretwa Joshua Mani show moto sana kirori kiendaga guthaithwo is my bishop narevi kahora is my bishop haya mundu retwa Stephen Ndicurauga cama mutheri urutani ucio ni wa goro muno sana God bless you Kimani wa keyboard arauga haria Dandora terminus arauga tuko ndani sana na ithuĩ tugakwĩra twĩ chojo Mũthũngũ Mũirũ amwene Hyundai arakiuga nake arĩa mitambo-ini na ndarenyenya kuna kana ingine poa mpaka neighbors ufurahia na mchezo wa Chelsea hapo sasa naona rĩu noise kau kangiaga muthako ũcio wothe ũthũkaga biũ kwanza aguo mũndũ aroka kumĩrĩra arĩkie Ngai nginya gũbatie he mũndũ wĩ Dubai uretwo Feishi Dubai tuko ndani sana arauga here ũmũthĩ nĩ ndacererwo no ndagĩkinya nĩ wakinya mundu wetu Haruni Gatu arauga na wapata sawa na hari mundu urauga atiriri ati hindi iyo kano ici kau karoka ri ati mukaugaga ni aramutanga
murume augaga ni aramuta muthuri no auga ogwo nike twe haha Rose Fraser akoze ni mugeni nigetha tukamateithania ni mugeni rori-ini asa kuria marerirwo makirerwo kwao ri mateigwite mababa mena inegene meragwo andu aria athingu na makorire ũguo koguo na weri ndwagĩrĩirwo gũkorwo ta mamu wanyu ndwagĩrĩirwo gũkorwo ta baba wanyu nĩgetha cama ũgĩe njugire no nginya ũhũthĩre kanua no nginya ũhũthĩre maniũrũ na no nginya ũhũthĩre maitho na mũno mũno ũhũthĩre matũ ũhũthĩra kila handũ na mũnje nĩekũrĩtie andũ a bata mũno iga atĩrĩrĩ nĩ harĩ kamũthako keho wĩtuage onawe tarĩ hĩndĩ ũrorio regarega ĩkĩra magũrũ X akĩhana tarenda kũrakara mahingũranie ĩhana mũndũ tarenda gũkũhĩmbĩrio ũcoke ũhane ta mũndũ tarenda kũhĩmbĩrio ona atumia arĩa moragio ta Adam Sero rĩ makaiga mathiĩ kũhoya rĩ atumia arĩa moragio na kũnja ta Eunice rĩ makaiga reke nyambe ngao ithari matikoho mena mahoya maingĩ makao metĩkĩrĩte ũngĩguo mũndũ agĩkwĩra dada reke ngahoya onaniĩ ũrĩa hoete mũndũ ũcio nĩ ahothete na nĩkĩo mũndũ akoragwo etĩkĩrĩte already hau rĩ thengio mũtungati wako hau ha inegene rĩ otaguo mũhunjia iga na kũu tene gũtiarĩ ithuĩ twarĩ andũ arĩa twarairwo tũĩ ciana nĩ kũgũrwo igũragwo na matũtingĩarutirwo hau rĩu gakwa na rĩngĩ kena mĩaka ĩno ĩkerũga sinilikuona na mimba siku ingine rĩu maũndũ mathiĩte bata mũnene nĩ mũirĩtu ũcio menye maũndũ mathiĩte macenjetie mũthuri ũcio no thikĩrĩria no rĩrĩ haha nĩho ndĩrenda andũ aitũ mamenye amoco aya mahikanĩtie kĩu wagaga gũkĩheana ũgĩgĩta waganu rĩ ũguo wagaga gwĩka ũkiuganga maũndũ mau maraumirio kũrĩ marĩkwo kana mekagwo na kũu nja wĩ ũkoigaga nĩ kwambanirwo no mũthuri ũcio tondũ tarĩu gwokire maũndũ maingĩ nginya maũndũ maya ma video cia maũndũ mau na kĩ na rĩu mũndũ nĩ arenda kuona maũndũ maya na gũthiania na ihinda rĩrĩ reke twĩkage our best na ithuĩ rĩu twĩkapoitha mwena ũkana ũyũ wĩna kaũndũ kageni rĩ tiga gwĩciria ũhoro wa nja karehe gwaku karutane gwaku kabundithanie gwaku ona ũcio ũngĩtikũnia nĩ mũndũ warehire kũu kana nĩ mũndũ wakũrehire kũu mũkenereire mũrĩ othe it is the best yes na ũtirĩ mũndũ ũtendaga kwendwo na ũtirĩ mũndũ endaga kũrĩa gĩtheri hingo ciothe nĩgetha tũthiĩ show ĩrĩa tũgathiĩ Valentine rĩ tũgakorwo tũkĩaria ũrĩa andũ magarũraga irio tondu to nginya uri irio imwe hindi ciothe to nginya mutindage handu hamwe riu ate oko kirori giguitaga na guku njiro gigutura gitaga njiro gikomboragwo gigathi na guku cania kana guku ndarugo uguo maundu macio ni tugakorwo tukiaririria kuria soro winning muthenya wa Valentine koguo no nginya tumenye kwi maundu maingi uhoro ndungithira na nikio tukwamba tucenjie topic nigetha ningi tucokerere undu ungi tuteithanie kundu uhoro ndungithira na we no wone tari wana andu angi matigirwo mundu witwa Rose Fraser na andu angi maremirwo ni ihiko ni meiko either meiko ni maremirwo kumihando na angi mthani ri ko ni thani hana bakuri ni ra thani njega ya kisasa ati ono ngikirwo githeri ha wikirwo mukima kiro gabaga ha wikirwo kanyama na gatatu kiro irigo ni kuiganira no ti ukorwo ati ni bakuri ni thani na no ta githaburia maundu reke makorwo makiharirio na njira njega uko na sama wa wow the time is of learning away. Yes. The time is learning away. Riu ndenda turekererie nderetia muthenya wa muthu no ndenda mutungatiria korwo gikwira bye bye. Thank you. Welcome. Bishop David Kimani from Dandora Terminus again, kanitha wa Ebenezer Holy Ministries. No nie ndiretikiririo kuhikania after 40s. De mwanake kijana msee
na tuna pre-wedding Sunday ni weroka harĩa Dandora Terminus no ngĩũka nĩ tũgakena ũhiki wakwa na wa mweri 19 mweri ũyũ rĩu tũrĩ ngwenda kuga next month no nĩ February ũyũ wa wendo ithuĩ kwanja rĩu nona 14 ni Valentine 18 ni my birthday 19 mweri ũyũ rĩ atarĩ mweri na nuthu harĩ niĩ rĩu nĩ ndakaribisha mũno Sunday pre-wedding kũrĩa gwitũ na mweri 19 okay witness tũgĩkĩhikania na Ngai nĩ agũkũrathima ciũria na maũndũ mau mangĩona direction na ũndũ ũngĩenda kuga namba yakwa nĩ 0713 737 119 Ngai akũrathime ngwendete muno na thengio nĩ gũtũthikagĩria mahinda mothe. Wow, thengio muno mwiroreri na mũtũthikĩrĩria na ũrĩa wothe ũtũcangagĩra damsi aciri wene nĩ thengio muno nĩ tondũ wa gũtũthikagĩrĩria na nĩ tondũ wa kũria ciũria arĩa moragia nĩgetha gĩbindi gĩkagĩa na cama na nĩkĩo mũthĩ twandoero muno na ũhoro wa ciũria nĩ tũkwendete niĩ ndĩ mũtungatĩri Sophie kana Sophia Wangari wa Njũgũna mũthuri wakwa etagwo Njũgũna na tũhunjagia kanitha wa Soul Winning Revival Church harĩa Umoja 3 way along Kagundo Road opposite Ben Rose restaurant na nĩ tũgakorwo na gĩcama kĩa wendo mũthenya wa Valentine mweri 13 mweri 13 tũgakorwo kũu tũgĩkenerera na nĩ tũgakorwo na ndereti njega wewe karibu sana ũke kũu na nĩgetha ũigue wega namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 160063 o rĩngĩ ngĩcokera namba yakwa nĩ 0723 160063 na ũngĩkorwo wĩna bata wothe seminar ũngĩkorwo wĩna maũndũ marĩa mothe ũrabatara kĩũrio gĩothe no ũrie inbox na nĩtũgũgĩcugurikĩra o ũrĩa twahota nĩtwamwenda inyuothe na nĩtwamũgeithia inyuothe mwĩigue mwĩ sana nĩtũmwendete na mwĩ karibu rũciũ thaa 8 tukikona tafarira ya bread of life. Amen. God bless you mwirori wa Sky Cable TV Kenya. Ngai akũrathime we ukoretwo ugitufuata na tafarira no itu ya cema wa wendo ikoragwo igukira muthenya wa umuthi koguo tugacemania haha nawe muthenya wa Tuesday no muthenya wa rucio thaa 10 twina kigoco. God bless you. Get always the praiser. I'm God's favorite material. God bless you. Bye.